First Lady bururi-ini wa America Jill Biden amukirirwo ni First Lady gũkũ bururi-ini Racheal Ruto ari ni hamwe na Minister wa gwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa irathĩro Rebecca Miano kiharoi-ini kĩa JKIA. Nĩ ndĩrio iceera riake rĩa mbere gĩtarũ-ini kĩa Africa eta mũtumia wa President wa America kũrĩa arambire kũrũgama bururi-ini wa Namibia mbere ya ũkĩte gũkũ bururi-ini. Keherini na kumatangu watanira ya mafururi maya mere, iceera ria Jill Biden nererigirirwo kurongoreria ngaragu iria igumire icigo nyingi bururi-ini, kuri atanyitwo gucemania na aria mahatiririo ni ngaragu ino. Hamwe noguo, iceera riake no rigubacirira njira cia gukuria atumia kimbeca, na oho maundu marahutia ciana. Jill agatiri haiceera riake tariki 26 na iceera riake riukite thutha wa President Ruto na Racheal Ruto kunyita itemi kiungano-ini kiria kiarehete hamwe atongoria a bururi wa America na gitarũ kia Africa mucii-ini wa Washington muthia-ini wa mwaka muhituku.